mwega mwiroreri wa Kameme TV ni hwaini ungidoka nigetha tukorwo tukiingira maturaini maitu tumenye uria gwatinda na tumenye maria tukuhaririirie ona gutwika muthenya no wambiriirie uru gukorwo tugicakaya uria urari minister wa ugitiri wa thiini Joseph Kaiseri na tugukihoka nyumba na arata o ndumwe na bururi ni magite na hinya ni gukorwo Ngai ekaga kwenda gwake na muthenya wa omothe ndirenda tumenye maundu megie thimo undumire thimo na uthimurire thimwire kundumira ucoke uthimurire ni gukorwo ngimirora ngirikiriria mohoro maitu ma muthenya wa omothe rito rakwa ni Wangui wa Gathogo na kemutauri wako wa ciiko etagwo Wanjiko wa Njuguna na riu tuthie imwe kwa imwe nginya mohoro-ini maitu gikuo kia hina hikia uria urari minister wa ugitiri wa thiini Joseph Kaiseri mutongoria wa bururi ni atumite ndumiriri ya mashaka ya kuria arata na andu a nyumba ya Kaiseri akiuga bururi ni worwo ni mutongoria njamba ihinda-ini riu mutongoria wa bururi ni amurire minister wa githomo Ndagitari Fred Matiang'i kuihuria ithenya ria Kaiseri. Joseph Kaiseri was a man who believed in this country, who believed in the principles and the foundation on which this country was built, and a man who dedicated most of his life to serving this great nation. I take this opportunity to offer my personal condolences to his family, his wife and children in particular, to his friends, to the Ma community who have lost in a special way a great leader in their community. This untimely death also comes at a critical time in Kenya's history as we approach a general election. We've also had the opportunity to have a National Security Council meeting this morning to assess the security situation in the country. And I wish to take this opportunity to reassure all Kenyans that our nation is secure and that our security forces are doing everything they can to ensure that our nation's borders and our people are secure. There shall be no vacuum in securing our country. I have taken this morning the decision to appoint Dr. Fred Matiang'i as the acting Minister for Internal Security to ensure that there is no vacuum. Tukuhoya Ngai ahe nyumba na andu othe bururi handu wa rumathayo na nigetha tugitikire uria gwithire na mbere na minister wa utamburukia wa mahinya Mwangi Kionjori na governor wa Narok Samuel Ole Tunai ni mashakaite gikuo kia minister wa ugitiri wa thiini Joseph Kaiseri makimugweta ta mutongoria njamba uria urerutanirie hari uruti wake wa wira. Kionjori na Tunai ni moriti atongoria guthingata makinya man Kaiseri niguo gutigirira a Kenya ni marutirwo wira uria maramurite murutire. Tumepata pigo kubwa sana na ndio natoa rambirambi zangu, natoa rambirambi za familia, natoa rambirambi ya wananchi wote ya Narok, ya jamii yote ya Narok na Wamasai kwa familia ya ndugu yetu ambaye sasa tunamuita marehemu Generali. Pata habari kwamba mke yake sasa hivi amekuwa admitted kwa hospitali na tunamwombea apone haraka, na tunasema kwamba tunasimama na familia, tunasimama na wananchi wa Kajiado Central, tunasimama na wananchi wote wa Kajiado, tunasimama na Wamasai yote mahali popote walipo. Na nataka tu kuomba wa serikali yetu na sisi wote tushirikiane tuone ya kwamba amepatiwa ile funeral ambayo ina benefit status yake. Tunajua sisi wote tumehuzunika,
tunajua rais yetu pia amehuzunika, lakini sisi wote tutasimama wakati huu na kushikana mkono ili tuone ya kwamba amepata funeral ambaye inastahili. Kaiseri alali munata wakwa yuruthanĩtie nake wĩra kahinda karaihu. Tuli MPs, tuli assistant minister na day minister. Ni muthuri urare wa bata, muthuri muiguithania wa kunyitithania, mwendi rũrĩrĩ na mwenjeri kĩhoto. Nĩ hatigwo ithenya inene thĩinĩ wa thirikari ya Uhuru wa Kenyatta na harĩ andũ a Kajiado na bũrũri mũgima. No ningĩ mwathani nĩwe waheanire Kaiseri na nĩwe watucokera. Turamwendete muno muno makiria, no Ngai aramwendire gutukira. Uri ngĩũria mwathani nĩ ahe family yake, mutimia wake, ciana ciake na family yake yothe hinya na umiriru kahinda-inĩ gaka marĩ hatĩka-inĩ cia kũrĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa marendete. Mwathani amũhe kĩhurũko kĩega. Gutikire ndungi tungikiuga no tukiugire uguo. Na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga na Kalonzo Musyoka ni matumite ndumiriri ya macakaya kuri family ya mutigaire Joseph Nkaiseri na bururi wothe makiuga ati wira wa Nkaiseri ni urekuraine na ni arehanite hari bururi na njira nene. Jemadari Nkaiseri amefanya kazi muhimu zaidi kwa taifa letu la Kenya, akiwa jeshini kama mwanajeshi, baadaye kama mbunge na kama waziri mdogo wa mambo ya ulinzi. Kwa hivyo kifo chake wakati huu ni pigo kubwa sana kwa taifa letu la Kenya, hasa kwa jamii ya Wamasai. Yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaungana na watu mara kwa mara kwa kazi muhimu ya kitaifa letu. Tunasema Mola amweke mahali pema peponi. Sisi tutamwomboleza leo hii, kila mahali tutakokwenda tutakuwa tunamwomboleza yeye na tutajiunga pamoja ili aweze kupata heshima ambayo inafaa ya mwisho. He looked very stern, but deep inside was a very soft-spoken gentleman. Therefore, we'll miss him, and we want to tell his widow that we're all standing with them at this very difficult time. Indeed, it's a blow not just to the family and people of Kajiado, the Maa community, but indeed to the whole country and the region. May God rest his soul in peace. Tugithina mbere ni ati ateti aria marekira campaign mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta rungu rwa gikundi kia Uhuru to Express ni maratwikaniirie county ya Trans Nzoia makimumathira kura utigirira ni ahotana ikereka ria keri hindi ya githurano kinene kiria kierigirirwo gugatafanio mweri-ini wa kanana. Matongoretio ni gavana wa kaunti ya Baringo niwe Benjamin Chemboi. Atongoria aya ni mararirie muingi icigo-ini itiganite kaunti-ini ino kuria miario-ini yao maramenereria mutongoria wa mung'ethaniro niwe Raila Odinga makiuga hatiri uthii wa nambere angirehera a Kenya. Kwa saa hii kwa sababu amekosa maneno ya kuambia wananchi, wanangojea ikifika tarehe 7 wanaenda Kamukunji kudanganya watu kwamba eti bado kuna ukombozi. Katika Kenya hii tumekuwa na ukombozi ya kwanza, ile liberation wakati tuliwatoa watu wa Mau Mau. Ona kuri uguo ateti aya ni mahinyiriirie aikari a mwena uyu guikarania na thayo na matigetikira kugayukanio ni ateti na kumoria makeyumiria kwa wingi mweri 8 gwikia kura. Mnajua tuko watu wa aina wengi, tuko na Waluya, tuko na Jaluo, tuko na Kikuyu, tuko na Wakale. Ile kitu tunataka katika uchaguzi huu ni amani. Jirifotera Kameme TV, jetagwo Wangeci wa Jane. Ni ngatho Wangeci wa Jane na tukwamba guikiria o hanini ni tugucokereria no tanamba guikiria nguririkanie gwirire undumire thimo na ucoke uthimurire o we mwene na nigukorwo ngigicirora nigetha tukimenyeka ni ugikorwo kimenya thimo niki kana ukindumira dai. Maya ni Mohoro Maturaini TV.
Aya ni Mohoro Maturaini TV. Na nä twacokereria ni na Wanjiku wa Njuguna nä getha tå thiä na mbere na gå kå nengereria mohoro maitå kuma matå-rainä na tå gä thiä na mbere nä atä arå gamä a rå honge rwa å gä tä ri kauntä-inä ya Naikuru nä morä tie rå honge rwa å kui rå nyite mbaru harä kå rana na arä a mangä korwo makä mä rio ä gä tuthå ngå ä rä rä bå rå ri å reharä rä ria gå tabania gä thurano. Matongoretio nä må nini wa kamishna wa kauntä ä yo Omar Salat. Atongoria aya nä maigä re atä nä magire na gĩikaro na arũgamĩrĩri a matatũ hamwe na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka kuma kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mekwaragĩrĩria maũndũ marĩa mangĩteithania harĩ gũkinyanĩria ndũmĩrĩri ciĩgiĩ ũgitĩri. Joseph Kasaine Nkaiseri. Rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Joseph Nkaiseri. Kũngĩ nakuo arũgamĩrĩri a rũhonge rwa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ magĩte na gĩikaro na arũgamĩrĩri a ngari cia matatũ hamwe na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kuma kaunti-inĩ ya Naikuru marĩ na itanya rĩa kwarĩrĩria ũrĩa mekũgacĩrithia ũgitĩri mambura-inĩ maya ma kambĩini. Matongoretio nĩ mũnini wa kamishna wa kaunti ĩyo Omar Sarat. Atongoria aya nĩ moigĩte atwarithia a matatũ nĩ mekũnyita itemi nene harĩ kũhunjia thayũ thĩinĩ wa bũrũri kuona nĩ matũnganaga na andũ matiganĩte o ũndũ ũmwe na gũthiĩ mĩena ĩtiganĩte rĩrĩa marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Na wale wa kwanza kujua kwamba kuna mahali fulani inaweza chomeka na kuna dalili na kuna information ni watu wa kwanza, ni watu wa matatu. Kwa nini? Anabeba, anasikia vile wanaongea. Sarat nĩoigĩte atwarithia a matatũ mena mweke mũnene wa kũmenya marĩa marakunuka kũigua kuma kũrĩ mũingĩ rĩrĩa marahungura matũra matiganĩte kũrĩa oigĩte he bata makahũraga riboti mangĩigua ũndũ ona ũmwe ũrathiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire. Boda wao ndio wanabeba na wanajua wahalifu, wakora, wafitina, wachuki, wanasiasa ndio hawa watatumia matatu, wanatumia boda. Mĩario ya Salat nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Joshua Omukata kũrĩa orĩtie mũingĩ ndũgetigĩre kũhũra riboti o yothe kũrĩ maabitha a ũgitĩri kuona ĩno noyo njĩra ĩmwe ya kũhũrana na wĩkinaĩ guothe bũrũri-inĩ. That the National Transport and Safety Authority comes up very immediately with that driving license which is similar to the identity card that will not allow or that will not have space for 100 shillings be put inside for our drivers. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa sako cia matatũ kaunti-inĩ ya Naikuru Stephen Muli nĩoigĩte nĩ meharĩrĩirie kũrutithania wĩra na thirikari nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ wagacĩra guothe bũrũri-inĩ. Tumeweza kukubaliana pamoja na security team ikiongozwa na county commissioner kwamba tutaweza kuwapatia ripoti ile ambao tutakuwa tukipata kupitia kwa raia, kupitia kwa wateja wetu wale ambao tunawasafirisha. Atwarithia aya nĩ morĩtio manyita itemi gũtigĩrĩra thayũ nĩ wagacĩra guothe bũrũri-inĩ. Ameba hamwe ya gĩkundi gĩa Rũnyanjara ũrĩa rũĩkaine ta Tinga Ranch kuma gatagatĩ ga kaunti ya Thaburu nĩmorĩtie borithi moere ikinya atongoria a kamĩtĩ ya ihinda a gĩkundi kĩu thutha wa kũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 3. Kũringana na Christopher Lel Kalepi ũrĩa nĩ mũmemba wa gĩkundi kĩu, mbeca icio ciarĩ cigagũtigĩrĩra amemba othe nĩ mona taitũ ciao thutha wa mũgũnda ũcio kũgaywo. Umwe wa memba a gĩkundi kĩu oikaine ta Christopher Lel Kalepei augĩte mbeca icio mũigana wa ciringi mirioni 3.5 ciraigĩtwo keheri nĩguo igatũmĩka mĩhang'o-inĩ ya kũhe amemba 270 taitũ ciao wona mũgũnda ũcio wagayanio. Ya kamati ya officials yetu ambayo wamekula pesa ya ambayo tumetenga ya maskini ili tulipe titles baada ya demarcation au subdivision ya land. Amemba nĩ maugĩte atongoria acio manyitanĩire na obitha wa kũgaya mĩgũnda nĩmoete mbeca icio na magaciga akaunti-inĩ ya mũndũ kĩũmbe ũrĩa nĩ mũgarũ na ũrĩa amemba maiguithanĩirie. Over 3 million shillings. Na masikini sasa watapata pesa wapi? Na tulikuwa tumeambia wacheni, maana wengine hata hana kuku na wengine hata wanauza makaa. Tuweke hii pesa ndio mlipe titles baada ya hiyo.
tunataka hatua ishukuliwe. Agikira mukonde ndeto ino munene wa uthuthuria kaunti ya Samburu niwe Kasim Busheka augite maabitha a borithi ni mambikite uthuthuria wigie giko kiu, akiuga atongoria acio ni mekuerwo ikinya ria kiwatho kuona borithi mongania wira muiganu. We have suspects, but they are yet to be arrested because we have to complete our investigation to establish the evidence. Ginyagia riu amemba matikenetio ni uria mugunda wa gikundi kiu uragayanio ni atongoria acio, makiuga obitha wa kugayania mugunda ucio akoretwo agikuruhania amemba anini kuona aria angi matire maretikirania. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Kariuki wa Wachira. Ngatho cia mwanya Kariuki wa Wachira. Na gikundi kia Jubilee kiria kioikaine ta sauti ya mama nikiambikite hema kaunti-ini ya Kiambu kuona uria atumia kuma kaunti-ini iyo manginyita itemi gutigira mutongoria wa bururi-ini yukia uhotani. Muraniri wa giturwa kia murugamiru wa atumia na tigiti wa Jubilee kaunti-ini iyo Gathoni wa Mushoba ni uriri aikari ya Kiambu magathura thuti, akiuga iyo noyo njira iria ikahotithia kiama kia Jubilee kugia na atongoria aingi bunge. Mohoro makiria na Ngugi wa Gatua. Akiaria hindi ya musamani ucio munaniri wa giturwa kia ugavana na tigiti wa kiama kia Jubilee Ferdinand Waititu ni athire na mbere na kwendia manifesto yake kuri ikari ya Kiambu, akimera ati wona mamuhe kanya ga kumatongoria ni agatigirira andu othe ni mamukira utungata wa thirikari na njira ya raithi, na roho kwa ikametaratara miagiriru gutigira ikari ya Kiambu ni magunika na thirikari yake. Tuke na maundu magiri mega na ithuĩ tumwirage ma oko ni mbeca cianyu tukamwiraga tukamwita conference tukarĩrĩria ũhoro wa mbeca cianyu. Mbeca iria twina cio cia county ithuĩ tutirĩ kĩndũ turenda kuhitha, tondu no tuhote kumwĩtĩria mbeca nyingĩ muno thirikari-inĩ ya Uhuru ithuĩ twĩha. Mwena-inĩ wake Gathoni wa Mushoba ni athing'ĩrĩirie atumia othe a Kiambu gutigirira ni manyitire atumia aria othe marahuranira iturwa citiganite. Kwagĩrĩire tutigirira ni twahe Uhuru Muigai wa Kenyatta bunge iria ya bururi ina abunge a kuigana a guthie kumutetera, tondu tungiaga gukorwo twina abunge a kuigana a gutetera Uhuru twahota gwikora twina leader of government business akorwo aimite mwena wa mung'ethaniro, na kwoguo gutiri undu Uhuru wa Kenyatta akenda ahitukirio bunge yo ukahituka. Makiria mugu Gathoni ni ugite ati he bata muingi ugathura thuti, akiuga ati ni njira imwe ya kuhe kiama kia Jubilee hinya bunge-ini ciothe. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ngetwo Ngugi wa Gatua. Arigitani a gikiro kia Manathi kaunti-ini ya Kware ni marurunganire makienda wiguano wao wikirwo kirore ni kamiti ya kuramata mishara ya aruti wira a thirikari na kanjuria igitwo igoti-ini ria kurora ngucanio cia mirutire ya wira. Maugite ni meguthie na mbere na kuiga miro yao thi nginyagia rira ya ngirimiti yao igekirwo kirore ta uria muhaki wa Kamau aratariria. Thiku imwe tu thutha wa ngirimiti ya arigitani ya kiama gia KMPDU gwikirwo kirore, arigitani ya gikiro kia Manathi kuma kaunti ya Kware ni marurunganite magithing'iriria ngirimiti yao onayo ikirwo kirore. Arigitani aya ni mamenereirie kanju ya magavana hamwe na kamiti ya kuramata mishara ya SRC ni undu wa kwaga gwikira kirore ngirimiti iyo. Arigitani aya ni mamenereirie kanju ya magavana hamwe na kamiti ya kuramata mishara SRC ni undu wa kwaga gwikira kirore ngirimiti iyo. Hatubanduki kamwe na haturudi kazi kamwe mpaka mkataba wetu utiwe sahihi na kuandikishwa katika koti. Mwena-ini wake mwandiki wa kaunti hiyo Martin Mwaro ni oreti arigitani aya magena gweterera, akiuga uhoro ucio ni urarumbuio. We'll all have a role to make sure that we talk to our leadership to come back to the table, look at the issues that are still being contested so that an amicable solution can be found to this matter, because we want you back in the hospitals. Arigitani acio ni mahoete thirikari nene eigirire uhoro ucio na gutigirira ni kwagia kihonia. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mwihaki wa Kamau. Ngatho cia mwanya Mwihaki wa Kamau, na tugukihoka thirikari ni gukiingira nigetha Akenya magitie gwikorwo magithinika ni undu wa urigitani. Kwamba guikiria o hanini ni na mutauri wakwa wa ciiko no tugicokereria ni uko kinyitanira na Maina kiu momena ndereti itu ya muthenya wa omothi magikorwo makigera ciigi uteti. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Maya ni mohoro ma Kameme TV.
Thengio muno makiria oro ringi tugwakorwo gikimenyithio ni ati ni tugukorwo tugikiaraniria na umwe wa aria maramereria matagiturwa KMCA nigetha tukorwo tugikimenya maundu motongoria maikarite atia aho tugithiaga na mbere na wicaka ya kumana na gikuo kia Nkaiseri uri gikorirwo gigitutiga muthenya wa umuthi na ngatho cia mwanya ni tondu wa gukorwo ugitwara na ithui kinya gwa ikinya ona ha tugikinyite tugekuria na gitio witike uko tugithie na mbere na gukinyitanira tuko tukinyita ugeni mweshimiwa muthenya wa umuthi nigetha tuko tugikiru na cigitongoria na ringi kiria kiragituma onewe ni ukiagiria gukorwa gikigarura mwena wa Gikuyu etagwo Henry Kagiri na ararugama award-ini ya Gikuyu gore konyita ugeni muno makiria. Thank you muno Mr. Maina. Thank you muno. Yes sir. Oro maundu maikarite atia? Reke njuge Gikuyu ni kwega withayo maraiga ti kwagirira ni gwetekereka. Yes. Ni undu mwega muno makiria ti kwagirira ni gwetekereka. Eni. Onawe uroiga ota uguo. Undu ucio ona niguo koretwo withaini wakwa wa gukorwo ti kwagirira ni gwetekereka gukorwo na umuthi twikuo na gukorwo twi muoyo ni tha cia Ngai na gukorwo ni atukithitie ihinda riri na gukorwo na ithuĩ riu twi haha ti kwagirira. Ni uhoro wa ma muno makiria ni tondu ona muthuri wetu Nkaiseri ti ati ni turagiriire kumukira nigetha atutige ithuĩ kana nigetha ithuĩ no kanya tuhetwo nigetha twike kaundu karia ringi tukorwo tukienda gwika. Reke njuge wa mbere ni gutuma rambirambi ciakwa gwi mucii wa Nkaiseri General ni tondu wa guikorwo ni tutigire minister wa security. Ni bururi no shakaire tondu ona ni ta mugumo ukigwire thiini wa bururi na ni hura inene muno gwi thirikari ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na agakiuga twiyumiririe na tukihoe muno bururi witu tondu turenda thayo na ni akoretwo gitugikinena muno gia thayo gia bururi uyu koguo family na bururi in general ni gutuma rambirambi ciakwa na njikiuge Ngai aturirikana muno twita bururi. Yes. Thank you muno makiria waiga horo igi nginya atongoria ni makoretwo magithii na mbere gutuma ndumiriri ciao magakorwo magikiumiriria family na magakorwo o mutongoria kaigwa gikia ritana ria guthingatithia thayo no thayo gutharara kwaguo kumaga kuri atongoria ni atia kungikwo nigetha thayo ringi ukirume uria wikite Mr. Maina ni gukorwo ati ateti kana atongoria no ine mari andu aria mamarumagirira kana arumiriri na hindi ria waiga kiugo kingituma kwagithia thayo kana watuhuka kiugo kina uhoro wa kuhurithania ni uhoro muru muno na nikio tumaga andu aria makurumirire makona hihi ta kwagirire gukorwo rumirira ciugo ciaku na nigetha gwacungiriria ngui koguo ingiuga atongoria kana ateti tondu atongoria no ateti nio matumaga ringi kugia haro no ithuĩ twita muingi ni twagirwo gukorwo tukihunjia thayo tondu ithuĩ muingi ukoragwo uri amwe na atongoria macemanagia mikawa-ini magaikara thi makanyua cai na makarikanira no maima hau ciugo iria macokaga gutuonga ni ciugo ikiri na tha thithi na magigi tondu icokaga ukarigwo ini atia mundu acoka kugana ni mundu ringi ukihete giteo ona ta hiu hindi no turarugama ithurano cia nomination ithuĩ turacemanagia na tukaria ona ringi ni gukora mundu opponent wakwa mukawa handu na tukaria no tuimo mundu aimari wagirwo ni guthii kuga atia ugakoraga ningiona supporter waku kana murumiriri waku ni akuria haya kamwarigia no cio iniki tondu ringi ni tukorwo tuthondekete undu wa gukorwo ati ni tothu turekira kurugama kana gukorwo gitetera gitikia uteti tari uthu wi thiini waku no ti uthu tondu inywe mwendogo na urakuhotwa kahoto wakuhota akahotana na niguo twaguo ni gukorwo tukionia muingi giri ni icindano ni mate ni ihenya na uria kuhota niwe kunengerwo thahabu uria gutegukihotwa gietere ihinda riu ringi na nigetha gitengere koguo tikoragwo no thu gatagati ga atongoria aria makorwo makihuranira iturwa itiganite reke ngwire uhoro uria wa ma ni ati atongoria mendogo muno ona tari ugithe ndirakirugama kuria gikuna kiama kia Jubilee ni ingienda gukwira aria turugamanite nao ithe tungicemanagia tugeithanagia wega muno ugakiuria mundu no urikone ureka atia no urathi na mbere no kona ithe ni turaria no arumireria ituri hau niho twagirwo ni kumonia atiriri thayo niguo wina bata gukira bururi he hindi mwe mutongoria gwitwo George Saitoti teigire atiri he hindi gakinya bururi ukorwo ina bata gukira mundu we kiumbe na hau niho twagirwo gukorwo tukimenya turi atongoria ithuĩ
tutire na bata gukira bururi tondu ithuĩ tũrĩ igana atongoria nĩ igana thĩinĩ wa bururi witũ na watongorio nĩ igana ithuĩ rĩ tũrega ithuĩ gũthi kũhũrana nĩkĩ ũkore atongoria o enewe a mũng'ethanĩro kana a thirikari-inĩ nĩ mathitara na macemania Uhuru Park nĩ marũa ithuĩ tũtingĩcemania kana atongoria ndũrĩ hĩndĩ ũgacemania nao makĩhũrana mbara no nĩ ũkoraga arũmĩrĩri ao makiuga niĩ ndĩ ũndũ mũna mũna no twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩikara thĩ tũkaranĩria ithuĩ angĩkorwo nĩ twaranagĩria rĩ ona aikia a kura gũkorwo ũgĩikĩria mũndũ ũcio ũngĩ rĩ ti ũthũ nĩ kĩhoto gĩaku ũronania na nĩ kwagĩrĩire ũkorwo ũgĩtongoria ũndũ ũcio na tanie nĩguo hujĩtie niĩ andũ othe a Gĩkũyũ nĩ ndĩramera kuma Ndagurĩti gũka nginya Gĩkũyũ town ngwĩciria nĩ ũiguaga Ndagurĩti kwa nyama ĩyo nĩ wodi yakwa na ũgakinya Gĩkũyũ nĩ ũgũkora ndĩmeraga kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ thayũ tondu kwĩna ũtũũro ũngĩ thutha wa ithurano nĩ tũrabatara bũrũri ũyũ witũ thutha wa ithurano na we tũcemanagia nawe ngagũra nyeni harĩ we kana we makanika tarĩu he makanika arata akwa na he mũnene chairman wa gwĩtwo Warũingĩ na nĩ mũrata wakwa mũno na ndĩmwĩraga atĩrĩ Warũingĩ ona ũkĩni supportaga rĩ ĩkatĩrĩ twambe tũhunjie thayũ tondu rĩngĩ ũrĩa ũrathondekera ngari ti supporter wakwa no tondu nĩ ũthondekaga ngari wega rĩ mũthondekere wega ũmwĩra mũndũ tũracagũra ng'ania no mũno rĩ twĩna thayũ tondu twakĩaga thayũ rĩ haha tũthondekagĩra ngari nĩ tũgakĩiga thayũ nĩguo no nginya gũthingatwo thayũ na nĩ rĩtana nginya ritũ andũ nĩ magũkorwo magĩkĩrũmia thayũ tũtanaingĩra mũno thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ atongoria maikangĩtie tũmatukũ nĩ makoretwo magĩtũtiga na ihenya mũno na rĩngĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ithuĩ tũragĩtigara nĩ ũkuona ta kũgĩkorwo kũrĩ na ũgwati tũngĩtuĩka ĩnji ĩno kana aya magĩikangĩtie tũmatukũ mangĩtũhe mataro nĩ marĩkia gũkĩehera ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ thuna no itigaraga na gũkĩehera mũtongoria wĩna mĩaka ta ya 70 gũthiĩ na igũrũ nĩ kũrĩ na thuna tarĩu tũngĩingĩra thĩinĩ wa kĩbũrũri gũkorora atongoria arĩa tarĩu maranyotera ta gĩtĩ gĩa president kana kĩa senator kana kĩa governor nĩ ũgũkora twĩna mbeũ njĩthĩ tarĩu mũmbunge wakwa ũrĩa araingĩrire ategũbingwo nĩ mũndũ ũgĩtwo Kimani wa Icũng'wa nĩ mũrata wakwa na he ũndũ ũmwe thomaga harĩ we kwanjĩrĩria gwake gũthiĩ ũguo nĩ ũrona anaya angĩ magĩthiĩ gũtinũka nĩguo gũkorwo na generation ĩngĩ ĩkũingĩra ya Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa nao mahote gũtongoria mena Mwangi wa Kĩũnjũri Mwangi wa Iria andũ acio nĩ ũgũkorwo ũkĩona nĩo mekuoerera harĩa hangĩ megũtigara tondũ no tũngĩcoka history-inĩ ũrore hĩndĩ ĩrĩa mũgathe Jomo Kenyatta oire thirikari athuri a rika rĩake marĩ anini ngwĩciria mũndũ warĩ wa rika rĩake mũno hau nanga mũndũ ta Bio wa Koinange gũka acio angĩ aingĩ we nĩwe makuhanĩrĩirie rika mũno no ũgakora atĩrĩ aya angĩ marĩ mbeũ njĩthĩ atomboya marĩ mbeũ njĩthĩ na nĩo macokire gũkorwo magĩkĩoya bũrũri kuma hau nginya Mwai wa Kĩbakĩ Matiba nĩo macokire kuoya bũrũri ũyũ koguo ituĩka rĩgĩthira nĩ gĩkoragwo rĩna angĩ maraingĩrĩra ho koguo bũrũri ndũgũkinya hau no ningĩenda mũno atongoria na waya marathi makĩeheragĩra siasa niĩ na ingĩga makorwo makĩresign makĩritaya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ti ya gweterera nginya mũndũ akahota gũithurano nĩgetha ũgakoragwo wĩna ũru ngoro-inĩ yaku no nĩ haga gũkoragwo atĩrĩrĩ watigira gũkũ kenda nĩ wona kandu hota gĩkĩhoteka kweri mũndũ agĩtigana na ũtongoria oro ũguo agĩkĩrutĩra oro ũguo geru niĩ ndakĩrutiga ona akorwo no atongoria gwĩkĩte atĩrĩrĩ Maina siasa ihanaga tarĩ ndawa cia kũrebia sometimes tondũ ũkoraga rĩngĩ mũndũ ageretie maita matano no siasa ciathira gĩtiribũ kĩu thutha wa mweri 8 he makahorera na mũigeni ũhoro wa siasa nĩ ndanina na ndikenda rĩngĩ ĩgĩkinya 2021 wanjie kumuona nĩ anjia gũka na tũmaũndũ aũrio ka waigĩte he mũtongoria ũmwe ndigũtinda ngĩmũgweta agwa gĩthurano gĩa 2013 oririe atĩrĩrĩ nĩ inyuĩ andũ a mohoro nĩ ũreciria tũgacoka siasa-inĩ oigire niĩ ndingĩcoka andũ matirĩ ngatho no ndĩracokire kumuona ona eho rĩngĩ wamũria kaiga nĩ andũ marangĩrire tondũ ũguo nĩguo atoti makoragwo mahana kana atongoria makoragwo mahana no nĩ ngiuga wega nĩ wega kũritaya siasa wega ũkeherera na ũgakorwo ukihana tũranyitirĩra andũ arĩa angĩ na nĩgetha tũtikanagĩtigwo o rĩmwe tarĩu Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa nĩ tũramuona mworoto mwega harĩ ithuĩ tarĩu andũ arĩa othe tũracagũrirwo nao Kikuyu na Mbengweta hau Kikuyu constituency ũgũkorwo kona tũtigitiganĩte nĩ hakĩrĩ akũrũ terĩ no aya angĩ tũtitiganĩte na mĩaka tũrakorwo tũtwaranĩte nao hakwa ha ũgagĩkora rĩngĩ agĩkambata hau igũrũ nĩ hagakorwo na ũrĩa ũkamũrũmĩrĩra na warĩa angĩ tũgĩthiĩ tũkĩmumĩte thutha nĩ makinya marĩkũ ũrona we ũgũkorwo ũgĩtacũkia mũgarũ na ũrĩa ũkoretwo kuo atĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩgarũra
wodi ya Gikuyu. Wodi ya Gikuyu nĩ ngoretwo ndĩna ngenyotera kũmĩtongoria na njĩra ĩrĩa yo yendaga tondũ ũmwe wa andũ arĩa marakorirwo ndĩ kũrĩa mashinani na andũ arĩa tũkoragwo nao tarĩu ona ũngĩtuĩria mũno nĩ nyendaga kwamba gũcokeria ngatho Ngai wa matu-inĩ tondũ nĩwe watũmire njĩtĩkĩrĩke na nĩkĩo ndakwĩra slogan yakwa ĩkoragwo arĩ ti kwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ tha cia Ngai. Andũ a thoko ciothe kuma Dagoretti na Gikuyu nĩ andũ arĩa marũgamire nani nĩ gũkorwo ngoretwo ndĩ mwendia wa thoko wathiĩ stage kũrĩa anake me hau metagwo Kamwana na Jimmy acio tũkoretwo nao tũgĩkorwo ngĩhura iratũ ndĩ Shushaina koguo na nĩ andũ njũĩ mathĩna marĩa tũkoragwo tũkĩgerera koguo magakorwo tũkĩrana atĩrĩrĩ tũgahota gũcenjia bũrũri ũyũ tũngĩkona ũmwe witũ nĩ ahota gwakũkĩra rĩu ũkĩgũcokia kĩũria gĩaku nĩ atĩrĩrĩ nĩ njũĩ mathĩna marĩa maragia Gikuyu nĩ njũĩ mathĩna marĩa maragia mũndũ wa Gikuyu ta thoko Kikuyu nĩyo ĩrendagwo nĩyo ĩna thĩna tondũ ũngĩthiĩ Kikuyu ward ũrorere thoko ĩrĩa ĩ Gikuyu town no ũrigwo kana wĩ Gikuyu town wabatĩte mwana wa bengi ũcoke ũikũrũke mwana ũrĩa thoko ĩrĩ ũrigwo kana wĩ Islam kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere ta MCA wa Kikuyu ndaingĩra mweri 8 mweri wa kanana thirikari ĩno ya United for Kiambu kana thirikari ĩrĩa kũiga tondũ niĩ ndĩkĩrĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ tũgũkorwo tũgĩcenjia itũra rĩa Gikuyu na gũkorwo thoko ĩyo nĩ tũgũthondeka na endia a mĩarĩro kana endia a thoko matigũkorwo makĩenderia kũndũ maroirĩrwo kũndũ matarĩ na kĩoro kũndũ matarĩ na maĩ nginya ma gwĩthamba koguo ũcio nĩ ũndũ kĩndũ kĩa mbere gũthondeka thoko ya Kikuyu wacoka waingĩra na andũ he ũndũ ũmwe maina ngwĩre andũ arĩa Wanjikũ ũrathurana rĩ kĩndũ kĩrĩa aracaragia mũndũ angĩthikagĩrĩria mũndũ arera onake na mũndũ angĩhota gwĩtĩra na nĩkĩo ndĩrakenio nĩ aikari a Kikuyu tondũ maigire megũthura Kagiri tondũ nĩ mekũhota kũmũnyitĩra na kũhota kwaragia nake mangora na manginyĩra harĩa ndĩ makahota kũnjĩra hana ti hega no ũgakora atongoria aingĩ mathuragwo mũndũ akambati icio ndonekaga na akaga na hau no tũgĩkiuga atĩrĩrĩ ndũkuona no menya rĩngĩ nĩ kĩrĩa gĩtũmaga makorwo makĩambata icio nĩ ũrugarĩ wa tũindo na no menya no gwĩtũnyita wakĩingĩra harĩa ũguo we ndũgũkorwo ũgĩcenjia wambĩrĩrie gũkĩambata icio gĩthemba kĩu reke njuge atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkorwo wĩtigĩrĩte Ngai tondũ no wĩhĩte maũndũ maingĩ mũno maina na ũngĩhĩta maũndũ maingĩ mũno ũtangĩ involve Ngai kana ũigĩrĩria Ngai maũndũ-inĩ maku ndenda gũkwĩra no ũgekora ho niĩ ndikwenda gwĩtuĩra cira tondũ ndiĩ ndaingĩra ho na ndiĩ ndatuĩka MCA atĩ nĩ gũcenjia ndĩrenda gũcenjia aca no ni ũndũ ũrĩa ndĩrerĩra nginya aikari a Kikuyu Mr. Maina nĩ atĩ niĩ ũguo tũkoragwo na ũguo njemanagia na o mũndũ harĩa endagĩria rĩu ũngĩthiĩ ta thoko ya Gikuyu ũkore ũtonye thĩinĩ nĩ ũgũkora mũndũ wĩtagwo Kamau mũndũ ũcio ona nĩ aiguaga kanua gakwa ngĩaria ngĩingĩra na ngĩingĩra hatirĩ mũndũ itatigagĩrĩra nĩ ndageithia wathiĩ stage ndigagĩrĩra mũndũ wothe wĩ stage Maina nĩ twaria nake na nĩ twahota kwaria ũndũ ũrĩa ingĩhota nĩguo ndĩmwĩra nĩ tũkũhota ũrĩa tũtangĩhota nĩ tũrĩkanagĩra tũkoiga atĩrĩ haha rĩ he igũrũ ritũ na mũheshimiwa Kimani no akuire nĩ hĩndĩ mwĩraga na hana andũ ang'ania rĩ nĩ marenda kuonwo nĩ marenda kwĩrwo ũndũ mũna hihi no tũhote kũmona tondũ ũtongoria andũ arĩa marenda rĩ nona Wanjikũ arenda atĩrĩ nĩ ũrambatire kũrĩa igũrũ andũ acio matonekaga rĩ tageria ũmagucie no na kahinda gaka ndĩranominatirwo Ngai nĩ mwega ndĩrahotire gũkinyĩra mũndũ ta senator wa Matangi na arangenia mũno tondũ ndĩronio nake ndakoragwo atĩ mũndũ wa kũra tondũ rĩrĩa ndĩramũnitire ndĩramwĩri hau ũndũ ũmwe ngwenda senator niĩ ona ndikwenda mbeca na ndikwenda maũndũ maingĩ ngwenda tũikũrũke nawe ũikũrũke wone thoko kana ũikũrũke wone andũ a Gikuyu ũrĩa makorwo mahana na rĩrĩa arokire aingĩra thoko aramahire matangi merĩ andũ acio magakena akamarĩhĩra washman ona okorwo nĩ mĩeri ndegũtũra marĩhagĩra no kahinda kau amanyitĩrĩra mĩeri ĩyo ĩrĩ nĩ mahota gũcokanĩria mbeca iria mararutaga cia washman nĩ meka atĩa nĩ mahota kũnyitĩrĩra ũgakoragwo wakinyĩra mũtongoria nĩ ahota gwĩka ũndũ tau ndakinyĩrire deputy governor ũrĩa tũgũgĩthura kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu gwĩtwo Dr. Nyoro na akĩoka aria nao aigua mathĩna na harĩ ũndũ ekire tondũ nake nao marĩhĩire washman tũmaũndũ tũu tũnini tuonagwo ta tũtangĩhoteka kana maũndũ nĩtuo tũhutagia Wanjikũ na nĩtuo tũmũkenagia na nĩtuo ũmũrĩkĩte na nĩtuo ũkorwo ũgĩka we ũtigĩrĩre nĩ rĩu ndorete mũno tũikũrũke thoko ya Dagoretti nayo tũhote gwĩka o kaũndũ kamwe na nene acio tondũ ndamerire niĩ ndirĩ kĩndũ no ngoro itarĩ no nĩ njũĩ andũ acio me igũrũ nĩ ngũmakinyĩra na nĩ tũrĩkoragwo nao haha kwa andũ aingĩ nĩ makoretwo marathurirwo mũno makĩria andũ matarĩ rĩngĩ na ũhoti ũcio mũnene andũ matangĩrwo nĩ mbeca maraheanire nĩgetha matuĩke nĩ mathurwo ũrona tarĩ kĩĩ kĩratũma rĩngĩ Wanjikũ akorwo agĩcenjia meciria agatiganĩria mena nyingĩ akoya rĩu aya mareũkĩrĩria reke ngwĩre Wanjikũ he ũndũ ũmwe arendaga gwĩka nĩ arendaga kwĩyoera mũndũ wake na mũndũ wake nĩ ũrĩa rĩrĩ arĩhota gũkinya na nĩkĩo aroigĩte ndikwenda ũcio wĩna mbia tarĩu andũ aingĩ arĩa twacindanaga nao
ege muno Akikuyu ni andu ega na ni andu magiukite kuringana uria no hatu wao mundu no ninge kwira ginya Maina nie bia cia kuriha kiama andu acio Akikuyu he mundu mwendia wa thoko wa Ndagureti wa ndahire ciringi 200 akinjira reke ngwire ici ndi ndakurehera nyendagia mboga na ndakurehera to ni njui waingira ku wendo kuhana ari angi akinengera twahothanirie mbeca iria ciahotagirwo cia kuriha kiama tugitigira ni twaciona ninge kwira nie ati he mbeca ndahothirie andu acio nio marutire to ne he kindu mareterera kuma kuriria kuma kwi umwe wao na nikio maroiga gaka ni gaito ga gwiciarira rigi ni thomete na aria makoretwo ho makehera utongoria-ini tondu aria marakorirwo maingira miaka iyo irari ho ri aingi ao matina korwo magicokio ona maria nini ona mari mbeu njithi ta uria turakiuga rigi urona tariki kiragiririe makorwo magicokio na ni uthomete kuma kuri eke ngwire undu umwe Maina ni ndarugamite 2013 na 2013 ne njiraga andu wega muno nie ndiagoire ne kura cianyihire na ngimera ne thengio muno ni hati handu itathia ngimera ne thengio pio na ni murahete kura no ndinagwa thiini wa andu aria turari nao no nitanagwa kura ni kunyiha iranyihire na makinjira beterera ni tugakuhe 2017 ndirakinyire na marahe tigiti wa nomination wa Jubilee na kitumi ni ndirathomire na youth iria iraingirire na yaingirari iracoka gukorwo ikigaruruka no riu nie ndingeterera tikwirwo haria heragwo ati gutiri uthomaga na riene nie ni ndirathomire na riene Maina riu koguo ni njoi wa Njiku uria arendaga na uria tendaga ni njoi koguo ndingienda kugeria kuma mihaka-ini ya Wanjiku turaikaraga nake hakwa maria nguhota ngamera one ngota no reite ngota ndemera gatikohota yes thank you muno makiria kagiri ni tondu wa mahinda macio twagia nawe ndenda gukunengera ndagika muthia kana ndagika imwe nigetha warie na Wanjiku arie na muikari wa Gikuyu umwe kiuga gukia muthia ngora kamera ruku ino ngora kamera Wanjiku wa Kikuyu kana muikari wa Kikuyu kuma kuria Ndagureti kwa batoguo baraniki guka thogoto guthie odire guka kundu gwitwo Kidifama kona Kikuyu town wa mbere ni gucokeria ngatho ni ndu akura iria ciothe waheire waigire ti kwagirira ni gwitikirika na ni mari ti kwagirira ni gwitikirika ni tondu ni waimirire muno aikari mundu wothe wa Gikuyu tondu he undu umwe ngenagio ni inyu aikari ya Kikuyu gutire mundu utaheire kura yake na ngituika wa kuhota tigiti wa Jubilee undu ngukwirira ni ati watikira kukoimira mweri 8 na ndiretikia ni ukoimira twambe tuthure Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu kura ya president turamibatara muno ukoimira ucoke haha thi uthure Henry Kagiri nie ne njoi tukurutithania wira na thirikari ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na nigetha tukurie itura ritu ria Kikuyu undu ucio ngi Maina ni ngwenda gucokeria andu eri tu ngatho njokerie komiti yakwa yothe iria tongeragio na mundu witagwo Gicungo ndimacokerie ngatho ni undu uria makoretwo manyitiriire na mwanake my brother witagwo Gathuka na ungi witagwo my brother witagwo Ben na undu ucio ngi Maina no ni guthia gukoria aikao tari family ni ndi mutumia na ciana na ndamacokeria ngatho my wife witagwo Teresa Wangeci ni ngatho muno ni ndu wa gukorwo unyitiriire na gukorwo wigituge kirumu thiini wa mucie muturira wakwa na mucie wakwa thank you muno makiria tondu wa mahinda macio na no tugugwitanigira tuthii na mbere na gukiaranithia ciĩgiĩ utongoria na njĩra ndaya yes sir ni wega ucio otagwo Henry Kagiri kuria mwena wa Gikuyu nikuo ararugama ta MCA na hatari kuria mari gukorwo ngigucokia kwi mwaro wa Gathogo na nigetha akorwo agigitiriha na mugikorwo mugikiaraniria nake yo toria mugukoretwo mugikigia kiriko thank you muno makiria ni tondu wa kunyitanira na ithuĩ tugukorwo tugicemania thaa 2 cia utuku ngatho cia mwanya Maina Kihumo na mugeni witu wa muthenya wa umuthi mweko mukiaririria ndereti kana mweko mukiaririria maundu megie thayo na tugukimenya thayo ni gwithie na mbere na gukigacira thiini wa bururi witu wa Kenya tigutwika ati tondu uri urari minister wa ugitiri wa thiini Kaiseri ni hera ni guga ati ithwe twatigara kana we mu Kenya ni ithu tugiko tukigacirithia thayo thiini wa bururi witu wa Kenya na riu ni tuko tugitirihera mohoro maitu ma maturaini no tutanakiamba kumagana ni ngukwirite undumire ndae na uthimurire ndae ya muthenya wa umuthi he na reke ndore maria mwakirikia kunjokera aya Mohoro Maturaini Miriam wa Ithira ngwaci ya mwana wene noyo ihoragia mwaki ndiwe guthimura uciake njira ndakiwe guthimura Duncan Bogwa wanaruona anarumenya onake ndanagituthimurira na Sam Kirangi ihenya inene riunaga gikwa ihatha ni thimo yake Fantastic Masharia Borigoro detiha tuhu ndinamenya agitwira ati anake mwena wa Facebook waria he Samuel eko ri ati
ikuria ti ndwaru ng'ombe kana mburi ciamenyekaga nĩ ndwaru ciaremwo nĩ kũrĩa nyeki kwoguo rĩrĩa ũkũrĩa wega ciĩragwo ti ndwaru. Ũcio nĩ woni waku Masha wa Gas Kiambu. Kaihu gacangacangi gatigaga muthambia woi iyo na nĩ akĩgwa no nĩngakĩmwĩra ũrĩa akiuga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũremwo nĩ ndũgo augaga no nyina woi auga gacaorago nake nĩ akĩgwa ndanamenya. John Mwangi mũtĩ ũgũtemwo ndũgeragio ithanwa. Na ketũrũrĩa mũthia nĩ Wangai ndũrĩ mũgari. Wangai ndũrĩ mũgari kigo kuma gacika cucu mũraihu ũtangĩnduĩra ndareheo nĩ ndaĩ. Na nĩ njugire harĩa marĩ tũtũmĩra ndaĩ tondũ matikĩũĩ thimũ no hĩndĩ wengĩ wona ndagĩũka nĩ tũgagĩkorwo tũgĩthimũra imwe cia iria mwagĩkorwo mũkĩhe nĩ tondũ ndingĩhota gũcithimũra ciothe na amwe manginya makĩgwa cucu mũraihu anga na nĩ ngatho mũno nĩ ũnyitanĩri waku na gũkĩnyita itemi na gũkĩndũmĩra ndũmĩrĩri nĩ tondũ wa gũkĩnyitanĩra na niĩ mohoro-inĩ kuma matũra-inĩ maitũ. Nĩ ngatho mũno makĩria na ngagĩcokia ngatho nĩ na Wanjikũ wa Njũgũna. Reke rĩu twambũre hamacitũ nĩgetha tũgĩthiĩ tũkethagathage tũkorwo tũgĩkũrehera mũtambũrũko wa mohoro niĩ hamwe na Maina Kĩhumo. Ngatho cia mwanya rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Gathogo.